Kiambĩrĩria-inĩ gĩa kiumia gĩkĩ, rũhonge rwa kũhũrana na ndawa cia kũrebia NACADA rwarekereirie riboti ĩrĩa yanĩkĩte kaunti ya Murang'a mũhari-inĩ wa mbere harĩ ũnyui wa njohi gatagatĩ-inĩ ga ciana cia cukuru na gĩcunjĩ gĩa 18.3. Kaunti ĩno ĩgatongorio rĩngĩ harĩ ũgucia wa thigara, mbakĩ, shisha o ũndũ ũmwe na kuber na gĩcunjĩ gĩa 15. Riboti ĩno nĩyo komishna wa gĩcigo gĩa gatagatĩ Wilfred Nyagwanga augĩte matikwĩrorera maikaire thĩ, ĩndĩ nĩ mambĩkĩte birigiceni iria cigũtambũrũkio kaunti-inĩ 3: Kiambu, Murang'a na Kirinyaga nĩguo kũrutũrũra endia a njohi cia ibango o ũndũ ũmwe na ithugu cia ndawa cia kũrebia. Tulianza juzi hii operation ina target kaunti 2, ameni kaunti 3, Kiambu, Murang'a na Kirinyaga. Unajua hiyo county ziko na shida ya maneno ya pombe second generation na drugs. Tuko na teams ambazo zimeundwa, zimechanganya watu wa Kenya Bureau of Standards, watu wa KEBS, Kenya Revenue Authority, Public Health, Police, na inakuwa coordinated na county commissioners. Mũmbunge wa Kĩgumo Ruth Mwaniki arĩ igongona-inĩ rĩa gũtuga arutwo arĩa mekĩte wega mathomo-inĩ cukuru-inĩ wa mũthingi wa Gatumbĩ augĩte ihinda nĩ ikinyu rĩa kũng'ethanĩra na ekũĩrwo a wendia wa ndawa cia kũrebia. Andũ arĩa mareka maũndũ mau nĩ njũĩ amwe no maigue guoya to marĩ o gũkũ na ithuĩ, no rĩu waigua guoya rĩ rũciũ rwitũ rũkĩrĩha. Koguo nĩ ingĩhoya mehe hinya magerie gũtwara riboti cia andũ acio mareka maũndũ mau, na niĩ gũkũ Kĩgumo nĩ njugĩte no nginya ngũgĩa na operation. Ũthuthuria wa NACADA wonanĩtie atĩ ũhũthũ wa kuona ndawa ici na makĩria bangi nĩguo ũratũma ũndũire wa gũcihũthĩra wĩyũmbe o tene, na ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ arutwo merĩte rũhonge rũrũ mambagĩrĩria kũhũthĩra ndawa marĩ na ũkũrũ wa mĩaka 4. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaura.